Mũcemanio ũyũ wa ahũri biacara kuma mwena wa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũrarĩ na muoroto wa kwarĩrĩria moritũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩng'ethanĩra namo biacara-inĩ ciao. Ũmwe wa maũndũ marĩa mararĩrĩirio nĩ wĩgiĩ magoti marĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩrĩhia, ũndũ ũmwe na marĩhi ma igũrũ ma marũa ma kũhũra biacara, ũndũ ũrĩa rĩu onjoria aya morĩtie thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi iregerie. Maũndũ macio nĩ hamwe na licenses, ũrĩa andũ mararĩhio license ũgacoka ũkarĩhio maũndũ ma health, at the same time nĩ ũrarĩhio sewer line, at the same time nĩ ũrarĩhio signage ya kuonanĩria wĩra gwaku. Na gwĩtuĩka atĩ tũrarĩhio magoti me double, na Gavana akorwo thĩinĩ wa kuga atĩ we nĩ athengia magoti mamwe kana ke marũa na 50%, andũ aingĩ a Gĩkũyũ matirĩ maiganĩire nĩ magoti macio maragwetwo. Itiongereirwo tondũ hatirĩ act ĩrahĩtũkirie kuongererwo kwa biacara, na Gavana nĩ oigĩte gũtirĩ ona licenses ciongereirwo. Kwoguo nĩ tũgũthiĩ ku investigate na twoiga nĩ tũkwaria na Gavana. Hamwe na ũguo nĩ kũrarĩ na ndereti ĩgiĩ marĩhi ma tĩri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na onjoria aya marateta atĩ makoretwo makĩrĩha magoti ma tĩri mũgarũ na watho, na njĩra ya gũkorwo atĩ mbunge ya Kiambu nĩ yatabanirie mogarũrũku thĩinĩ wa watho wa mwaka wa 2016 ũrĩa warehete magoti macio, no atĩ no mararĩha magoti ona thengia wa mogarũrũku macio. Gavana witũ wa Kiambu ndarĩ absent bill, na andũ marathiĩ na mbere kũrĩha magoti marĩa metagwo marandis illegally, tondũ watho ũkiugĩte atĩ after 14 days upon the amendment of the bill, Gavana abatiĩ gũcokia bill thĩinĩ wa county assembly debate rĩngĩ, na wĩka ũguo upon 14 days ũtuĩka watho. Mara expect agazeti watho ũcio nĩguo magĩatũra mĩgũnda matige kũrĩhio land rates mĩgũnda ya freehold, nĩ tondũ marahũrwo fine kuma 2010, penalties irahũrwo kuma 2010 na 2016, na andũ a Gĩkũyũ nĩ mahĩtũkia moiga nĩ megũ support gũthiĩ igoti-inĩ kũheanwo constitutional interpretation. Ningĩ marĩhi ma parking taũni-inĩ ya Gĩkũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa yumĩririe mũcemanio-inĩ ũyũ, onjoria makiuga atĩ gũtikoretwo na ũigananu harĩ ũrĩa thirikari ya Kiambu ĩrarĩhia parking taũni-inĩ citiganĩte, na ningĩ ngari kana nduthi cia gũkua mĩrigo cikĩrĩkana atĩ nĩ cikoretwo cikĩagagio. Parking kũrĩhio goro, na wathiĩ kũndũ kũngĩ ũkarĩha bado, na nĩ kaunti ya Kiambu. Koguo aikari a gũkũ Gĩkũyũ nĩ marauga akorwo wĩna biacara Limuru warĩhĩra parking ũkarĩhĩra once. Nĩ ũkoraga rĩmwe na rĩmwe ona marehe kĩndũ okorwo nĩ kabodaboda kau kao gagakrampĩrwo atĩ tondũ gatirĩhĩte, makaheo timeline nini okorwo nĩ ndagĩka 10, magakorwo mebanga mandua mũrigo wao magĩcoka Nairobi magakorwo matinathiĩ makiuga ũru wa Gĩkũyũ. Na nĩ twaranĩria na twera municipal manager na mũnene wa enforcement atĩ no nginya andũ aitũ aruti a wĩra a county makorwo na decorum na professionalism, atĩ makĩruta wĩra magakoragwo makĩmenya okorwo mtandao wa internet wa kũrĩha parking wa county ndũraruta wĩra, mekĩre measures iria mekũrũmĩrĩra, matigatengerage kuohera andũ ngari magacoka magathi makametia mbeca nyingĩ. Makiria ma onjoria 500 nĩ mararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire thikũ 2 tu thutha wa mũcemanio wa ahũri biacara mwena wa Limuru ũrĩa wacokire gũtharario. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.